Vibrant. Thikũ ici Shiro wa Mĩharatĩ araria gĩthũngũ kĩingĩ mũno. Na mũndũ ũteithĩtie itũũra, mũndũ ũkũrĩtie itũũra, na mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ itũũra rĩrĩ, na mũndũ ũrĩ na kĩoneki gĩa itũũra rĩrĩ rĩtagwo Kĩnangobu, rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Ciũria ciakwa kwĩ mũhecimiwa Kwenya cikuma kũrĩ we mwĩroreri, cikuma kũrĩ we mũikari wa Kĩnangobu. Kũhĩtũkĩra SMS namba nĩ 22488. Kĩũria gĩakwa no kĩmwe tu ngũria mũhecimiwa gĩa kũmũgeithia. Mũhecimiwa Kwenya, wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno, Kamau. Nĩguo. Thutha wa matukũ maingĩ ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Tieregaine. Mwathani no andorete na famĩlĩ, itũra rĩrĩa ngĩrũgamagĩra rĩa Kĩnangobu. Nĩ rĩega mũno, kwĩna mbura na irio. Rĩu gwitũ kũbataragwo mbura igĩrĩ, irio cikarurumũka, andũ magacoka mĩgũnda. Nĩ kwega mũno. Ndĩrarĩire kũndũ gwĩtagwo gĩa Kĩambarĩki. Kĩambarĩki, ha? Kũrĩa rũgongo biũ, kũrĩa tũhakanĩte na mũtitũ. Njĩra ĩrĩa ũraigua tũrakaya kuma Ndũnyũ Njerũ kũrĩa Kĩambarĩki ĩgatuĩkania ĩgathiĩ Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Ihithe. Ndĩrarĩ itũra rĩtagwo rĩa Gatondo harĩa ha Balamu. Ndĩracoka ndĩrathiĩ itũra rĩgwĩtwo rĩa Center hakuhĩ na Kĩambarĩki Primary, rĩngĩ rĩtagwo Zoari. Ndĩracoka ndĩrathiĩ Kahurũko. Ũguo Kĩnangobu gũtirĩ na thĩna, na itũra rĩa Kĩandege. Na nĩ kũnene. Kĩnangobu Nĩ nĩ kwaria njariĩ. mũno. Ndĩreraga andũ a Kĩambarĩki, mũndũ angĩambata hau rũgongo he gwĩtwo Gĩta, onaga kĩbĩbĩri yothe. No Kĩnangobu ona ũngĩhaica harĩa gacũmbĩrĩ ka Aberdare, Ndũngĩkĩona. Ndũngĩkĩona gĩothe tondũ tũikũrũkĩte kinya kũrĩa kĩanda Kenton, tũgakara na Kĩnjabi. Rĩu nĩwona ũngĩciria ũhoro wa Kĩnjabi na Kĩnangobu, nĩwona nĩ bũrũri mwarie Ũũ mũno. atĩ wĩ mwana ũcio wa Mbarĩki? Ĩĩ, Kĩambarĩki. Kĩambarĩki. Mũndũ wĩ kũrĩa nĩ Kenton? Kenton. Kenton. Ndakamenya nĩ ũrarĩ na kũrĩa. Aca, rĩu ona mekuga nĩ ndorire, tondũ gũtuĩkania Kĩnangobu kuma itoka kũrĩa cirĩ, kuma kĩanda kĩmwe kinya rũgongo rũrĩa, nĩ mahinda. Ngoragwo na wondi 8. Nĩ constituency nene mũno. Njĩraga ma MCA makwa, ũbatiĩ ũkĩoneka maita 8 wondi, ngoneka rita rĩmwe nĩ ũndũ wa size ya constituency ya kũrĩa kĩigana. So Kĩnangobu nĩ ĩrĩ dynamics yayo, nĩ nene, na nĩ tũkoretwo tũkĩrũa mbara nene mũno nĩgetha mbeca citige kũgayanagio ciganaine, I mean, constituency ciothe cikaheagwo mbeca ciganaine, na size ya constituencies imwe nĩ nene na population nĩ nene. Nĩyo mbara ĩrĩa waiguaga tũkĩrũa hĩndĩ ya BBI, tukiuga atĩ one man, one vote, one shilling, kũringana na population. It's quite a vast constituency as compared na constituency iria twĩ nacio thĩinĩ wa Nyandarua. Niĩ ngorwo ndĩ mũmbunge ũrepresentaga ta constituencies 2. Ũguo ĩ nene rĩ, noguo hihi ona andũ marĩ aingĩ, kana nĩ nene no ndĩrĩ andũ? Kĩnangobu, ngĩkũhe ũhoro wayo in terms of size na population, Kĩnangobu ĩkoragwo na population ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Nyandarua County. Population ĩrĩa yothe Nyandarua County, a third ya population nĩ Kĩnangobu. In terms of size, Kĩnangobu ĩkoragwo ĩ 934 square kilometers. Ũguo nĩ kuga atĩ is a third ya size ya county ya Nyandarua, tondũ county ya Nyandarua nĩ about 3200 square kilometers. Rĩu nĩwona it's just slightly below a third. Ĩrakua gĩcunjĩ kĩmwe kĩnene mũno. Ĩĩ, gĩcunjĩ kĩmwe kĩmwe harĩ ithatũ. Good, thank you mũno, mheshimiwa Kwenya, mũmbunge wa Kĩnangobu, nĩwe tũrĩ nake studio rũcinĩ rũrũ. Na nĩ ndĩrona ciũria ikĩanjia kũingĩra, ta harĩ mũndũ ũgwĩtwo Zack Maina e Juja. Zack Maina aranjĩra, "Kamau, geithia mheshimiwa wa gwitũ, mheshimiwa Kwenya, na mwĩre akinyĩre oro hau, tondũ akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mwena wa gĩthomo, na atigĩrĩre rũgongo nĩ yacoka harĩa yarĩ, na ũmwĩre nĩ tũkenete nĩ maĩ ma apa rũgongo. Rĩu my father ena maĩ hakuhĩ." Maũndũ macio nĩ ũkũmamenya? Nĩ ngũmamenya. Mwanake ũcio nĩndamũmenya, twathomaga nake Rũgongo Primary School. He was my classmate, na rĩu arakĩrutĩra biacara Juja. Nĩndamũmenya, na ũguo arauga ũhoro wa maĩ mau, nĩ niĩ ndĩrenjire ma apa Rũgongo Water Project. Na itũra rĩu nĩ rĩranyua. Nĩ kũndũ gũkoretwo gwĩ thutha mũno. Area icio ũragweta nĩ Engineer Ward. Gũtikoretwo kwĩna maĩ mĩaka yothe. Rĩu tũkĩenja maĩ hau na mangĩ metagwo magacicio na Kang'ũtũ, na raini ĩngĩ ya Mbogani ũguo kũrĩa Gĩthabai, kũndũ gũgwĩtwo Heni Secondary School, cukuru ĩrĩa ĩrekĩte wega mũno, ya county school. Rĩu ũguo nĩ tũkĩenjete more than 15 boreholes. Ihinda rĩu ngoretwo ofici nĩ twenjete na cigakĩ-equipwo. Rĩu no twetereire nĩ thirikari ya county ko no ĩtĩkĩre gwĩka reticulation na few boreholes iria tũtekĩte reticulation kana tũtahotete gũtambia mĩciĩ-inĩ. Ta rĩu ĩrĩa hena ĩmwe tũrahingũrire last week ya Mbogani. Na ĩna maĩ maingĩ mũno. Rĩu tũkoretwo tũkĩ na county government nĩgetha makĩkĩrĩre andũ mĩberethi ya gũkĩmahe maĩ mĩciĩ-inĩ. Ĩĩ. Haya, good. Mheshimiwa, no ũrarũgama? Ndĩkuo mũno. Wĩkuo, he? Tondũ nĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa maretĩkia atĩ nĩ tũrabatara gũkorwo na continuity ya leadership, tondũ thĩna ũmwe twĩnaguo mũnene mũno thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ũtongoria gũtuĩka atĩ wakinya harĩa gatũrũ ningĩ ũkarengwo, tũkambĩrĩria fresh. Rĩu niĩ nĩ ngoretwo ndĩneanĩte kũrĩ andũ aitũ a Kinangop nĩgetha metĩkĩre mahe mweke ũngĩ thiĩ na mbere na kũmatungatĩra. Na ngamera atongoria nĩ maciaragwo, no thĩinĩ wa ũtongoria wa siasa, atongoria maciaragwo na makarerwo. No maciaro marĩa atongoria no maga kũheo mweke matigakĩoneka na gũkĩrema. Na ndĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee tondũ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa maretĩkia atĩ nĩ tũrabatara ithuĩ ta andũ, ta rũrĩrĩ, gũkorwo twĩna nyũmba itũ ya gũcira nayo, tondũ ndĩrera andũ gĩthurano to mũthenya wa gĩthurano. Aca. Mũthenya wa gĩthurano ũkoragwo ũhana mũthenya wa ũhiki. Ũhoro ũrĩa mũnene mũno ti mũthenya ũcio. Aca. Nĩ thutha wa ũhiki ũrĩa gũgaikara mĩaka ĩyo 5 andũ aitũ matagakorwo na hinya wa gũikia kura. Kura ĩyo magaikia mũthenya ũcio nĩ mabatiĩ gũkĩmenyera nĩgetha ũrĩa makamĩikia cira wao ndũkanaritũhe na kũrĩa mbere. Na nĩkĩo ndĩ thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa Jubilee, na nĩ njũĩ andũ a Kinangop matirĩ na thĩna, nĩ mekũhe mweke nĩgetha thiĩ na mbere na kũmatungatĩra. Good. Nĩ ũragire tigiti atĩa wa kĩama kĩa Jubilee, Mheshimiwa Kwenya? Kĩama gitũ kĩa Jubilee, he kũringana na watho wa ciama cia kĩũteti nĩ wĩtĩkĩrĩtie kana watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciama cia kĩũteti no cihũthĩre mbinu ithatũ. Njĩra ithatũ. Ĩĩ, kĩndũ gĩtagwo direct nomination, no mahũthĩre kĩndũ gĩgwĩtwo interviews kana consensus, na consensus nĩkuo kũiguithanĩria, kana mahũthĩre njĩra ya gũtwara andũ mchujo, andũ mathiĩ magathurane. Na kĩama gitũ nĩ kĩrageririe mũno kũrehe njĩra njerũ ya wamũrani, tondũ andũ no maiguithanĩrie consensus na interviews na nĩcio cirekirwo. Kĩama gitũ kĩrahũthĩrire kĩndũ gĩgwĩtwo consensus kana kũiguithanĩria candidates arĩa mekuo, andũ arĩa mararũgama magetwo. Makerwo rĩu opinion polls iria ciĩkĩtwo cironanio iria, na nĩ kũrĩ na so many opinion pollsters maraki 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 marakĩhetwo marakĩoya wĩra mawoni. ũcio. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ interviews, nĩgetha gwethwo wagĩrĩru kana wĩra ũrĩa ũrahoya nĩ ũĩ kana wĩna ũmenyo wa itũra rĩrĩa ũrenda kũ represent. Kũrũgama. Na tũgĩkithio interview, twarĩ andũ atatũ. Na rĩrĩa twagĩkithirio interview na tũgĩcoka tũkĩaranĩria, ngĩkĩimanji gũkorwo nĩ niĩ ndatigĩrwo tigiti nĩ andũ acio angĩ. Ũguo nĩ niĩ ndĩrarirũkia bendera ya ya kĩama kĩa ya kĩama Jubilee kĩa kũrĩa Jubilee. Kinangop. Yeah. Andũ arĩa mũrang'ethanĩra nao marauga atĩrĩrĩ, o nĩ marekire mchujo, mũingĩ nĩ ũraumĩrire ũrathiĩ gũtuithania, inyuĩ mũrakĩhũthĩra ĩyo ya kwaranĩria na kũiguana. Makauga nĩ guoya mũraiguire, nĩ gwĩtigĩra mũretigĩrire ground. Ground ndũngĩmĩtigĩra, tondũ rĩu the results cingĩrarĩ o ũndũ ũmwe. In fact, kĩama kũhota gũkorwo na consensus nĩ ũndũ mũnene mũno na ũtarĩ wekĩka matukũ marĩa mararĩ mbere, tondũ ũngĩrora ciama cia, I mean, nominations kaingĩ nĩ cikoragwo cina waganu mũingĩ ũthiaga na mbere, candidate agakorwo arĩ popular, no tondũ kũrĩ andũ marenda kũmũgũithia, ta rĩu kũrahũthagĩrwo register ya ABC, ti register ya kĩama. Ũguo na andũ matarĩ a kĩama kĩu no No moke moke na nĩgetha maikie kura. Magũithie popular candidate nĩgetha matigĩrwo candidate ũtakĩrĩ popular. Na maũndũ mau nĩ mekĩkaga. Ta rĩu gwitũ cirekĩkire cia UDA, ndĩraigua gũkĩrĩrwo gũgatuĩka turnout yarĩ thĩ mũno, no kura iria cianĩrĩirwo harĩa nĩ mongereire ta kura 10,000. Rĩu hena candidate ũmwe no gũkaya arakaya kaugwa ũrĩa akĩirwo. Na warora ũkona ta rĩu gwitũ turnout ĩrarĩ 10%, andũ arĩa maumĩrĩte gũikia kura nĩ gĩcunjĩ gĩa 10, tondũ nĩ ta andũ ta 15,000 ũguo maikĩtie kura cia wamũrani thĩinĩ wa Kinangop constituency. Constituency ĩna kura 120,000. Rĩu nĩ kũria atĩrĩrĩ, kweri ũcio noguo woni wa mũingĩ? Ĩ tũkiuga gĩcunjĩ gĩa 10 no gĩkĩ represent andũ acio angĩ othe gũtuĩka nĩ maraikirie kura. Ũguo nominations citikorwo cikĩonania atĩ directly atĩ ũyũ nĩwe candidate ũrĩa we. Nomination no imwe tu ciekirwo na cigĩkorwo ciarĩ na turnout ya ĩngĩahũthĩrirwo kuonania ũguo nĩguo Mũingĩ ũrenda. Mũingĩ ũrenda. Nomination ciekirwo nĩ kĩama kĩa Jubilee mwaka wa 2017. Andũ makiumĩra more than 50% ya andũ arĩa marĩ registered. No rĩu gĩthurano gĩgũtuĩka atĩ andũ maumĩra less than even 15%, nĩ kuga Nĩ kuonania atĩ ũguo? Nĩ kuonania kwĩna apathy na andũ rĩngĩ matirĩ na interest na candidate arĩa marathurwo ihinda-inĩ rĩu. So tondũ kũrĩ ona andũ angĩ maumagĩra ona hĩndĩ ĩyo magathiĩ makũrĩa ng'ania witũ ehana nĩwe tuoka gũthura, magakĩrwo ona tu wa kĩama gĩkĩ, tondũ rĩngĩ andũ matikoragwo na information. Ũguo onakorwo nomination nĩ ciekirwo nĩ ciama icio ciekire nominations, ti kuga atĩ ũguo nĩguo kũronania wendi wa mũingĩ, tondũ no andũ anini makiumĩrĩte arĩa maiguaga atĩ Haya, ũguo ũhoro wa atĩ methwo candidates ũguo acio. Ũhoro wa atĩ nĩ gwĩtigĩra mũretigĩrire ũcio, hatirĩ ũndũ ta ũcio? Hatirĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Ndigwĩciria kĩama kĩa Jubilee kĩrarĩ na guoya na njĩra o yothe atĩ ya gwĩka nominations, tondũ watho nĩ ũragĩtĩkĩria tũgerie njĩra ĩngĩ, to mũhaka tũkĩhũthĩre mbeca ciothe na gũthiĩ gwĩka gĩthurano kĩa nomination kũgerera kũrĩ mũingĩ. Haya, thengiũ mheshimiwa. He ũndũ woiga na ũndũ ũcio ndaona nĩ ndĩ ndawaria haha, nĩ ndĩ ndoria ũhoro ũcio kũrera atongoria, tondũ nĩ ũgũkora matũra marĩa mangĩ, kabira ici ingĩ, nĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkĩrĩ kabira ciaguo, nĩ ũkora he mũndũ ndũkamwaga mbunge, o gĩthurano gĩgĩthira ekuo, o gĩthurano gĩgĩthira ekuo. Ndaigua ũgĩcaya ũhoro wĩgiĩ kũrera atongoria. Ta rĩu ũngĩrora ona ta mũtigaire former president Moi wa Kibaki, athurwo maita maingĩ mũno kũrĩa Othaya nginya arĩkĩrĩria na gũtuĩka president. Tũngĩrera atĩa atongoria aitũ? Well, Na tũkorwo nĩ tũramũria ciũria cia ũrĩa mũraruta wĩra, ĩ tondũ rĩu ningĩ wakĩaga kũruta wĩra rĩ, gĩthurano gĩoka rĩ, karĩ atĩa ũngĩ tũgwĩka? Gwĩ thĩna ũmwe, matukũ marĩa ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa ũtongoria ũyũ wa siasa nyonete. Kaingĩ mũndũ athurwo no mũhaka umagare oke Nairobi ĩno oke arute wĩra, tondũ wĩra ũkĩrĩ gũkũ. Ũikare ũkĩringaringaga maobici marĩa marĩa mabatiĩ gũthio, akorwo nĩ thitima, maĩ, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ akorwo nĩ gĩthomo, no mũhaka ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa maobici. No nĩ gũkinyĩrwo indo ikinyĩragwo. Ĩĩ, no mũhaka ũkinyĩre indo. Na ndũgũikara thĩ ciũke. Ndũngĩikara thĩ atĩ uge rĩu nĩ wacoka rĩu kũrĩ andũ arĩa magũthuria nĩ ũrĩa ũmendete atĩ mũikare nao. Mwaikara nao nawe wĩharĩrie constituency yaku ndĩgũthiĩ na mbere. Ũguo no mũhaka wĩhangie na tiga rĩu ona ũthii wa na mbere, kwĩ mawĩra mangĩ maingĩ mũno ma mbunge tũrutaga behind the scenes matonekaga, tondũ nĩ njũĩ Kamau nĩ ũhoro wa mbunge ũrĩa ĩrutaga wĩra na committees. No mũhaka tũkorwo thĩinĩ wa committees, tondũ mbunge ũguo nĩguo ĩrutaga wĩra. In fact, wĩra wa mbere wa mũmbunge nĩ ũcio wa oversight na legislation. Maũndũ mo mothe mekagĩrwo thutha wa hema, kũndũ tũtaroneka. Rĩu rĩrĩa tũraruta wĩra ũcio, bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrĩ na gathĩna nao andũ angĩ marĩ kũrĩa makĩra andũ mũndũ ũrĩa mwathurire ndonekaga. Ĩĩ, ndonekaga. Niĩ nĩ niĩ mũrona agagĩkorwo arĩ matũra-inĩ agĩka tũmaũndũ tũrĩa tũgĩkaga twa matũra, akorwo nĩ gwĩteithĩrĩria maũndũ marĩa marekwo. Rĩu andũ mona mũndũ ũcio makona tarĩ we mwega ũrĩa mathurire, agĩcoka kũrĩa arathiĩ agakora hostility. Tondũ mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ahũrĩkaga. Ĩĩ, ndũkwĩra Raithi. mũndũ ũyũ nĩ orire, no tondũ rĩu nĩ worire nĩ marona kwĩ bara cirakwo, gwĩ thitima cirekĩrwo, kwĩ macukuru marakwo. Ũguo wĩra no ũrathiĩ na mbere, no kwaga kuoneka na ritho. Ũgatuĩka nĩ worire. Ũgatuĩka nĩ worire, no ũkaigua gũkĩrwo kũrĩa atĩ hĩ ritho nĩ rĩmenanagĩrwo, na noguo nĩ rĩkũmenanĩrwo, tondũ rĩu ndũngĩhota gũkorwo wĩ gũkũ na wĩ kũrĩa ona ũngĩtũmana. Ndũngĩhota guothe. Na rĩrĩa woneka rĩmwe ũgathiĩ, no kũigua kwĩna thĩna. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũtugo ũgĩte thĩinĩ wa Mount Kenya region wa kũmena na kũmenithia atongoria arĩa mathurĩtwo. Ũgakoraga ma mũtongoria athurwo, mũtongoria mwega athiĩ tamu igĩrĩ, andũ mageciria atĩ that's all, nĩ igani, areke twĩkĩre ũngĩ nake athiĩ akarĩ mentality ĩyo. Rora matũra marĩa mangĩ, and especially I'll give an example na andũ aitũ a kũrĩa gũgwĩtwo Luo Nyanza, ona Ikamba-inĩ, ona ũrĩa na gũkũ North Eastern, wĩrorere wone andũ acio maramenyerera atongoria ao. Ithuĩ tũkĩũraga itũ ono njamba mararera. Rĩu gwakinya ona nĩ gũcira kũrĩa thĩinĩ wa National Assembly, andũ arĩa me kũrĩa nĩ veterans. Ũrakora mũndũ ekuu tamu 3, 4, 5. Ta rĩu ũngĩrora mũndũ ta Jimmy Angwenyi, nĩ mũthuri tũmwĩtaga guka wa nyũmba ĩyo tondũ atũrĩte kũu. Rĩu ona akĩenda kuga ũrĩa wothe angĩenda kuga, ena opportunity, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria tondũ wa pecking order. Andũ ta George Haniri atũrĩte mũmbunge, rĩu e Senate, erekeire gũtuĩka governor. Ũguo nĩ mũtongoria wĩna experience igũrũ mũno tondũ wa kũheo mweke wa kwĩyonania. Ta rĩu we, Kamau, korwo waingĩria gũkũ Inoro Thutha wa mĩaka 2 3 ĩrwo ĩhĩ rĩu ehera marehe ũngĩ. Experience ĩrĩa ũgathĩte mĩaka ĩno yothe nĩguo. Ndĩngĩrĩ ho. Na na rĩngĩ no rĩngĩ rĩ na thĩna nĩ gũkorwo na mũndũ tawe ũkinyĩtie kĩrathi kĩa experience ĩrĩa ũkoretwo wĩnayo. Mũthuri ti Mwai wa Kĩbakĩ, ndĩrerire andũ gwitũ ira kunda kũrĩa ndarĩ Kĩambarĩki, athurwo rita rĩa mbere gũtirĩ igweta arĩ narĩo inene, no nĩ ũndũ wa gũthurwo over and over again, rĩu ũngĩrora thabarĩ yake ya kuma MP, agĩtuĩka assistant minister, agĩtuĩka minister maita maigana ũna, agĩtuĩka vice president and finally the president. Andũ arĩa mabenefitĩte mũno nĩ andũ Othaya, tondũ maobici mau mothe athiaga akĩingĩraga rĩ, nĩ andĩkaga andũ, andĩkaga andũ aku A mũciĩ. Of course. Rĩu andũ acio makĩbenefit ona kinya rĩrĩa arahurũkire. Nĩguo ndĩreraga andũ, bara cirakagwo nĩgetha mwĩrĩ wake ndũgathiĩ ũgĩtubatubagio, no ti bara akagera rĩngĩ. Aca. Wega ũguo ũcio wothe kana ngogo ĩyo ya ũtongoria ũcio wake wothe, andũ acio nĩo matigĩrwo. Ũguo nĩ harĩ baida nene mũno korwo andũ mamenya, na especially gũkũ gwitũ, ũhoro wĩgiĩ kũrera leaders, tondũ gũtikĩrĩ ũgathurwo atĩ gũthurwo mũraika atĩ nĩ oka. Rĩu nĩ tuona mũraika ũrĩa twetereire nĩ ũyũ. O ũcio mũru nĩwe mũkũrera. Akorwo ndakĩrĩ mũru mũno, na akorwo nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũngĩcenjio, agakĩhũrwo agĩcokagio na mũciĩ, no ti gũte. Ta rĩu reke ndĩkie, Kamau. Tũrathiĩ gĩthurano kĩa transition, thirikari ya transition, gũtuĩke andũ a Mount Kenya nĩ maingata ambunge ao othe na thirikari nĩ njerũ, na arĩa maratigĩrwo thirikari nĩ andũ mena experience, hathara ĩrĩa tũngĩthiĩ nĩ nene mũno, tondũ andũ magĩkaingĩra mambe ma understand mũrutĩre wa wĩra wa thirikari. Mĩaka ĩgũthiĩ ũgakora kinya gũtirĩ kanyamũ ona kamwe Mũgakorwo mwagĩa gaitũ nako. Tũgakorwo tũhetũkĩtie budget nĩ tondũ tũtiramenya kinya ũrĩa, matigakorwo makĩmenya ona ũrĩa budget igĩthondekagwo. Good, no acokia wega. Tũrĩaragia ma bũrũri na tũgacoka mũciĩ. Ta rĩu nĩ ndacokio mũciĩ nĩ kĩũria kĩa mũndũ ũtaregweta rĩtwa, no arenda kũmenya ũhoro wa barabara ya Ndũnyũ gũthiĩ Kahuho. Ĩno nĩ barabara ya county kana nĩ national? Nĩ wamĩmenya? Ndamĩmenya. Barabara ya kuma Ndũnyũ gũthiĩ Mũkũngi, ĩgathiĩ ũguo kinya Kahuho, ĩgathiĩ kinya Soweto, ĩgatuĩka nĩ ĩkaumĩra kũrĩa Mahiga Merĩ, barabara ĩyo nĩ ya county government. Mbere bara ĩyo ĩrakagwo nĩ national government, nĩ iria ciarĩ cia kera, cigĩkwo kĩndũ gĩtagwo reclassification, ya reclassify ĩgĩgĩcokio county, na mbeca ciao cikĩnengerwo county. No kũrĩ ũndũ twĩkaga, Kamau, nĩ harĩ mbeca tũheagwo cia kera cia gwaka bara iria cirĩ cia kera. Tũngĩ save mbeca kana citigare tenders ciekwo, nĩ tũthiaga tũgathondeka barabara ĩyo, tondũ rĩngĩ county nĩ yagaga kũmĩhe nafasi ya mbere. Ta rĩu nĩ tũramĩthondekete, nĩ tũrakoretwo twamĩaka ona ĩtarĩ itũ. Ona kwĩ hĩndĩ thiaga an extra mile, Kamau, ngathiĩ kwĩ minister wa barabara ũgwĩtwo Macharia, ngamwĩra, "Tafadhali, mbeca iria twĩ nacio cia bara cia gwitũ itiraigana, thondekera bara A B C." Ngakĩheana list, magatũhe special allocation ona cirĩ cia county, tũgathondekerwo. Na nĩ njĩkĩte ũguo thĩinĩ wa county ya thĩinĩ wa wa ward ya engineer, tondũ nĩ ĩmwe ya iria cirarĩ ndiganĩrie na Gathara, ngaheana barabara nyingĩ mũno cigathondekwo na special allocation ya mbeca cia cia county. Ona Mũrũngarũ, tondũ ĩyo ĩ Mũrũngarũ ward, yumĩte North Kinangop ward ĩgathiĩ Mũrũngarũ ward, ĩyo ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Kahuho. Na hatirĩ mwacimo, we ũkoragwo kamĩtĩ-inĩ ya mbeca, tiguo? Nĩ ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya defense O defense. na foreign relations. Oh, nĩkĩ nguona ta wĩ kũrĩa mbeca-inĩ? Budget. Nĩkuo nĩngatuĩka chairman ndacoka rita rĩrĩ rĩngĩ. Nĩguo, tondũ ndakũria kaĩ bara yakagwo na mbia cigana, kaĩ gwaka bara arĩ mbeca cigana? Waki wa bara kũringana na waki ũrĩkũ tũraka. Nĩ bara ici ciĩ kĩrathi, kũrĩ bara iria cia under the national government na iria cia under the county government. Cia national government nĩ bara yothe ya class C gũthiĩ na igũrũ, class C, B and A. Ici ingĩ ciothe iria citarĩ cina kĩrathi gĩa thĩ ũguo gũkĩra ũguo. CBA rĩ, reke tũhũthie rĩ, nĩ cia rami? Nĩ cia icio ona to mũhaka cikorwo, okay, to mũhaka cikorwo ci cia rami, no nĩ classified atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ cigekĩrwo rami. Rami. Oh. Bara ya class A gũtirĩ ĩtarĩ rami. Nĩcio Nĩ ci ma highway. Nĩ highways ciakagwo nĩ andũ metagwo Kenya National Highways Authority. Ona B no cia Kenya National Highways Authority, na kũrĩ citekĩrĩtwo rami tondũ they are proposed, nĩ iria ci intercounty roads, teno ĩmwe ya kuma kũndũ gũgwĩtwo Njabi-inĩ gũthiĩ Mũrang'a kana Gatũra, nĩ hĩndĩ twamĩclassifyire class B na ĩrambia gwĩkĩrwo rami. Nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Na kuma Njabi-inĩ gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Naivasha, ona nĩ twamĩclassifyire class B na nĩ ĩkĩrĩtwo rami ĩkarĩka. Hena ingĩ ci classified class B ya kuma Mwendandũ gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũheni Karate na gũcoka gũthiũrũrũka gũthiĩ Mũnyaka. Ĩgacoka nĩyo tũramĩnyitithania na bara ĩno ndakũgwetera ya kuma harĩa Kĩambarĩki gũtuĩkania kinya Ihithe, na ga section ke hau ga kuma haha Kĩmwaki kũgera Mozet, gakagera Kĩnja, ĩkaumĩra handũ hetagwo Hashem. Nĩguo. Ĩyo nayo tũkamĩhe class B, nĩ proposed gwĩkĩrwo rami. Nĩ ĩrarĩkirie design, twetereire tuone kana nĩ tũkuona mbeca ĩkĩrwo budget. Haya, ũguo A, B na C icio nĩ cia national. Icio nĩ cia national. Na nĩ bara ĩrauma taũni nene ĩgathiĩ taũni nene. Exactly. No County ĩkorwo ya to county. thĩinĩ, no ĩkorwo ya thĩinĩ ya gũconnect constituency to constituency. Haya, ici ingĩ cia tĩri rĩu nĩcio na maramu. Ĩ, cia maramu nacio nĩ citigagĩrwo county, no na class C nĩ kũrĩ class C citarĩ rami, tondũ nĩ ciproposĩtwo gwĩkĩrwo rami, no mbeca gũgagĩkorwo gũtikĩrĩ nacio. Ta rĩu bara ya kuma Mũrũngarũ gũthiĩ Kĩhumbu, Mũrũngarũ nĩ gwakwa, Kĩhumbu nĩ gwakwa, ĩgathiĩ Turasha kwa Mheshimiwa Kĩmunya, ĩyo nĩ proposed gwĩkĩrwo rami, no nĩ class C, ũguo ĩrĩ ona maram nĩ tũmĩmaintainaga na maram. He mbeca cianagwo about 20 million cia bara icio every constituency. No nĩ mbeca nini, tondũ nĩ ũgĩkora twĩna bara several roads ciragĩkĩrwo Maramu. ciragĩkĩrwo Kaĩ maramu. Maramu itakĩrĩ goro, rori ya maramu gwĩkĩra hau na kũmonda monda. Kwĩ wĩra mũingĩ mũno, tondũ no mũhaka gwĩkwo kinya drainage ĩthondekwo, na tũbara tũ several, ti kamwe. There are several roads. Ta rĩu hena ĩyo ngũkwĩraga ya kuma Mozet, kuma haha Kĩmwaki gũthiĩ Mozet, gũthiĩ ũguo kinya gwa Shemu, ĩgathiĩ ĩkaumĩra Turaga, about 25 kilometers. Yakagwo na mbeca icio na ĩka maintain every year. Na of course twĩna bahati, tondũ bara icio citũ nyingĩ nĩ iria ciragĩkĩrwo rami ihinda-inĩ rĩrĩ. So ũhoro wa bara nĩ ũkoragwo wĩ contentious, and especially county ta Nyandarua, tondũ ti ndĩkĩrĩ na rami nyingĩ. Rĩu county yatigĩrwo bara icio ciothe, rĩngĩ nĩ ĩremagĩrĩrwo, tondũ wa gũkorwo allocation ĩrĩa twĩnayo ĩngĩtuĩka atĩ nĩ gwĩkĩra bara icio ciothe mara, matingĩhota gwĩkĩra within one financial year. Na gũtirĩ wĩra ũngĩ ũngĩrutwo Na hihi. Gũtirĩ wĩra ũngĩ ũngĩrutwo. Nĩkĩo wonaga rĩngĩ Nyandarua tũkĩhũrwo, ona ngaiguĩra rĩmwe gavana tha, tondũ mbeca iria twĩ nacio, wa mbere, tũtigenerataga income nyingĩ, tondũ taũni iria cigenerataga income nĩ engineer, mbeca iria cingĩtwo mbeca nyingĩ nĩ engineer na karau. Na rĩu ũngĩrora tũtaũni tũu nĩ tũ they are ghost towns, so to say, nĩ tũtaũni tũnini. Ũngĩringithania na kaunti ta Kiambu, wĩcirie ũhoro wa taũni iria ciĩkuo kũrĩa kaunti ĩyo ĩgenerataga mbeca, rĩu nĩ ũkuona nĩ ũraringithania two variables tahanaine ona hanini. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma wone ngĩthiĩ kwĩ minister nĩ tondũ tũngĩaga support ĩyo ya special allocation ya barabara, ndakwĩra arĩmi aitũ matingiumĩrĩirio. But I thank God atĩ Kĩnangobu ũmũthĩ nĩ kũndũ kũnini mũno mũndũ atangiumĩria irio ciake atĩ tondũ nĩ kũraura. Nĩguo, thank you. Haya, ndĩrerwo ngũrie atĩa mheshimiwa Kwenya. Mheshimiwa Kwenya, ndĩrerwo wambere gũcokeria ngatho atĩ nĩ wageria mũno ũhoro, nĩageretie mũno ũhoro wa maĩ, ũhoro wa thitima na ũhoro wa polytechnic na KMTC ĩ haha Turaga. Nĩ Wairimũ Njabinĩ aranjĩra ngũcokeria ngatho. Thank you. Na nĩ wega, rĩmwe ũndũ mwega tũkauga nĩ mwega. No ndĩrerwo nĩ Cege wa Njogu atĩrĩrĩ, mheshimiwa, nĩ wariganĩirwo Mũrũngarũ Kĩhumbu hakunanga stima. Muhesh, umetusahau sisi watu ya North Kinangop. Nĩ ũkũmwĩra atĩa? Rĩu ĩ, ũhoro wa thitima, andũ acio they are very right, mararia ũrĩa kũrĩ. Nĩ tũkoretwo na challenge nene mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ thitima. Ngĩingĩra obici, Kamau, 2018 ndekire kĩndũ gĩtagwo constituency electricity needs assessment. Twarĩ at 30% connectivity itũ, yarĩ 30%. Harĩ andũ Harĩ andũ 100, andũ atatũ. Ĩĩ, no andũ 30 marĩ na thitima. Ĩ, aĩ, andũ 30, ĩ. Kuma hĩndĩ ya wĩyathi ũtare kinya hau ndaingĩrĩra. 2018? Yes. Ũmũthĩ ũyũ? Ũmũthĩ ũyũ tũraria about 65% ya andũ nĩ connected. Ĩ, nĩ wĩra mwega. Na ona kũrĩa gũtarĩ connected, gũtirĩ handũ hamwe ũguo kama tũtathimĩte thitima, tũgeka costing, tondũ nĩ tũgĩkagĩrwo nĩ andũ a metagwo a REREC, na tũgeka mapping atĩ kũrabatara transformer cigana everywhere. Rĩu ngoretwo ngĩkĩpush, no ũndũ ũmwe njĩraga andũ aitũ nĩ atĩ mbeca cia thitima itikoragwo ci obici itũ directly. Aca. Nĩ allocation twetagĩrĩra every financial year budget-inĩ. Rĩu mbeca ciekĩrwo, tũgakĩgaya, tũkauga project ĩrĩa tũkwenda ĩkĩrwo nĩ ĩno na ĩno na ĩno, tũgagĩeterera next financial year iria cikuoneka twĩkĩrwo ĩno na ĩno na ĩno. Nevertheless, thiĩte ngalobby for more funding. Kũ lobby nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthiĩ gũthaithana na kũhoya, kũhoerera andũ, kũrĩ andũ arĩa hihi matara, tondũ ndathiĩ kwĩ minister nĩ kũrĩ kũrĩ members of parliament matatindanagĩra na thitima, matirĩ shughuli. Rĩu allocation yao rĩ, tũgagĩtahĩrio tondũ matirĩ matironania kũrĩa Rĩngĩ mbeca kwao cirĩ. gwĩ thitima. Ĩĩ, rĩngĩ kwao gwĩ thitima. Ngakĩheo allocation very special, na nĩkĩo ũraigua tũhotete kwambatĩria connectivity kuma 30% to 65% or thereabout. By the time tũgũkorwo tũkĩhinga, tũgĩthiĩ gĩthurano, nĩ ndĩreciria tũgũkorwo twĩ about 70. Ndendete mũno tũkinye 100%, no nĩ twatuĩkire frustrated kana nĩ twa andũ a Kenya Power, tondũ nao no mekĩraga thitima, nĩ matũhĩtĩirie nĩ gũkorwo atĩ kwagũrirwo transformers fake. Nĩ njũĩ ũhoro ũcio na mũrehete. Twanaigua. Transformers nyingĩ mũno fake cikĩgũrwo, makĩgũra meters fake, wĩra wa thitima ũgĩkururia. Contractor angĩ mahetwo wĩra warĩ wa World Bank wa last mile connectivity, kũrĩa kwĩna transformer meke maximization, magĩkururia, makĩrega kũrĩkia wĩra tondũ matirarĩhwo nĩ Kenya Power. Rĩu ũgũthiĩ ũgakora, by the way, ona nĩguo expectaga ciũria cia thitima atĩ gwitũ gwatigire kwenjwo marima, contractor akĩũra. He contractor ũtũthĩnĩtie mũno wĩtagwo Gateway, mena mũno mwena ũngĩ wĩtagwo no, ũngĩ wĩtagwo Clean Energy. Maheo wĩra 2019, nĩ project nini mũno marĩkĩtie. Rĩu twĩna challenge ĩyo. Ta rĩu Kihumbu kũu aragweta, nĩ ndĩramenya Gacau Farm na kũngĩ project ciatigirwo guo. Mozet kũrĩa ndĩrarĩ, kũrĩa North Kinangop, kũrĩ ona challenge. Ũthiĩ Kĩnja no ũgũkora kwĩna project ciatigĩrĩirwo ũguo. Challenge ĩkuo ya thitima, na nĩ tũrahoya Mwathani ateithie nĩgetha Kenya Power yũkĩre. Na nĩ ndĩracokeria president ngatho tondũ nĩ arehire changes, agĩcenjia kuma minister na PS ona ũrũgamĩrĩri wa Kenya Power, so we are hopeful Aya, nĩguo. atĩ hihi thĩna ũcio nĩ ũgwĩtuĩka solved. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tũtingĩrĩkia gwĩkĩra mĩciĩ yothe thitima within 5 years. Andũ metĩkĩre atĩ wĩra ndũthiraga na ndũngĩthira na ihinda rĩmwe. Aca. Ĩĩ. Ũthiaga o kahora. Nĩguo. Work in progress. True. Ndĩrenda tũhũmũke, no ta twĩre atĩrĩrĩ, na nĩ wageithio by the way nĩ mũhunjia Mwangi Macembe. Gĩthabai. Ĩĩ, ndamenya. Ĩĩ, arauga wĩ mũhunjia mũrata Mwangi wa wake. Macembe. Ĩĩ. Arĩ harĩa heni ũthiĩte ũguo na kĩo. Amekusalimia sana, anasema wewe ni Nimemsalimia rafiki sana Mwangi wa yake. Macembe, mchungaji. Mbeca ici mũneagwo cia CDF, ta rĩu ũneo cigana? Ciũkaga between the range of 120 to 137 million. Okay. Ĩĩ, hau ũguo. Ĩĩ. Itingĩũka thĩ wa 120. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ, he ũndũ niĩ ingĩenda tũmenye, ũtũthomithie rũcinĩ rũrũ. Mheshimiwa, to mũneagwo inyuothe Kenya ng'ima? Everybody. Ikũi cia kĩhacwa nĩ mbia cia gwĩka atĩa? Mbeca cia CDF, ũngĩthoma act ya CDF, National Government Constituency Development Fund Act of 20, Ĩĩ, 2015. nĩ yongereirwo NG na gũkũ Ĩĩ, mbere. nĩ yetirwo NG. Na nĩkĩo ndatiga kũmĩta CDF, ndagweta ũguo tondũ nĩngwendaga kũrehera kaũndũ. Ĩtagwo National Government Constituencies Development Fund nĩ tondũ maũndũ marĩa twĩkaga na mbeca icio no marĩa mangĩkwo nĩ national government, maũndũ marĩa matarĩ devolved. Na ũndũ wa mbere twĩkaga na mbeca icio, na ũrĩa ũkoragwo ũrongereirio mbeca cia CDF, nĩ kĩndũ gĩtagwo gĩthomo, education. Kĩrĩkũ? Gĩthomo gĩothe kĩa primary, basic education na tertiary. Gĩthomo kĩa higher education kĩu gĩkoragwo kĩ devolved, kĩa under county Kĩu nĩ kĩa government. governor. Ĩĩ, tũtingĩaka manatharĩ, makagwo nĩ county government. No gĩthomo kĩa primary, secondary na university kana colleges Nĩ inyuĩ. Nĩ ithuĩ tũgaka institutions, that is tũgaka macukuru, irathi nĩ ithuĩ twakaga, renovations kũ make sure standards nĩ njega ci kũrĩa ciana cirathomera. Ũndũ wa kerĩ, bursaries. Bursaries ciheanagwo nĩ NGCDF. Ĩ watho-inĩ? Ĩ watho-inĩ, tondũ ĩkoragwo thĩinĩ wa regulations. No mũhaka tũheane not less than 25% ya mbeca icio ci bursary. Rĩu ĩkoragwo ĩ upon the board, the CDF committee, ku decide kũringana na mathĩna marĩa me thĩinĩ wa constituency rĩ, tũkwambĩrĩra tũkũheana bursary kĩrĩa gĩcunjĩ kĩigana atĩa, na development gũgũthiĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa. Ũguo ta rĩu gwakwa ngĩingĩra, kũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa macukuru, tondũ noigua nĩ size, nĩ constituency nĩ nene mũno. Kũrarĩ na cukuru cia ndoro, cia mabati, cia mbaũ. Rĩu ndokire na slogan ya kuga "Ondoa matope, mbao na mabati", nĩgetha twake irathi permanent na tũgagĩkorwo tũrutĩte wĩra ũcio. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Mũrũngarũ ward, cukuru ĩgwĩtwo Gacarage yarĩ ya mabati ka mĩrangi, yarĩ cukuru ũtangĩendire kwĩrorera. Cukuru ĩgwĩtwo Hianyũ ĩrarĩ ya mabati, cukuru ĩgwĩtwo Mwĩhoti yarĩ ya ndoro. Cukuru ĩgwĩtwo Kĩrathimo yarĩ ya ndoro. Macukuru mau mothe tũthiĩte tũmakĩte. Mweheretie ndoro. Tweheretie ndoro. Ũthiĩ cukuru Njabi, nĩ cukuru gwĩtwo Kĩoneki na kũngĩ, tũgathiĩ tweheretie ndoro. Rĩu ũguo twalokĩtaga mbeca nyingĩ mũno cigathiĩ towards development. Nĩguo ndĩrera andũ aitũ atĩrĩrĩ, rĩu Ngai angĩtũhe another opportunity, tũtigũthiĩ rĩu gwaka cukuru tondũ nĩ tũrakire, tũkuongerera mbeca cia bursary nĩgetha twagĩrĩrie gĩthomo. Na niĩ thĩinĩ wa Kinangop constituency, raini ya gĩthomo nĩyo ĩkoretwo hete namba 1. Tũnjĩraga andũ aitũ akorwo nĩ tũkũnina thĩna mĩciĩ, nĩ kũhetũkĩra thukuru. Bursary nĩ kũrĩtwo mwana abatiĩ kũheo kĩ, kana rĩu nĩ itua rĩa Bursary ndĩrĩtwo mwana abatiĩ kũheo mbeca cigana. Nĩũĩ kwĩna constituencies thĩinĩ wa Kenya cirahe arutwo kinya 100,000. Nĩguo njiguaga. Ũngĩthiĩ Garissa ĩ haha, ndakwĩra thĩna ũrĩa gĩkuũ twĩ naguo nĩ atĩ nĩtũgĩte na ataramu aingĩ matirathikanĩrĩria. Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ mũnene. Tũrera andũ ũteti nĩ mbeca. Mbeca ici mũcio citũmaga tũtete nĩgetha cimũkinyĩre. Tũrageria gũcenjia watho nĩgetha mbeca cigayanio ciganaine. Mwana wa Mandera atige kũheo 100,000, wa Kinangofu akĩheo ciringi 2,000. Arĩa marathomithia ciana ciao makamatwara kinya rũraya na mbeca cia CDF, tondũ itirĩ na mũhaka, itigirĩtie cioneka ciarĩha gĩthomo kana nĩ rũraya rĩ, Nĩ sawa sawa. Nĩ sawa sawa. Hĩndĩ ĩyo witũ rĩ, e day school tũtingĩmuonera ciringi 2,000. Tũtarĩ ũngĩciria ũhoro wa Kinangofu, ũngĩgayania mbeca icio ũgaĩre, tarĩu tuge tũkũgayania mirioni 30, ngorwo na applicants makĩria ma 15,000, 15,000 applicants. No heanire. Rĩu no heane mũndũ 1,000 na magana maigana? 500. Rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ tũraruta hĩndĩ ĩrĩa twĩna mweke wa gũcira na andũ matirenda tũcire tondũ wa emotions na maheni? No nginya ũhe andũ 15,000, ũngĩcagũra andũ 500. Rĩu nĩguo twĩkaga, tũcagũraga. No na wacagũra no waigua Mwana ũrĩa mũndũ ũcio mũgĩ ũkũ-applyaga biũ na rĩ, wĩna thĩna mũingĩ O, athome gĩthomo mũndũ gĩothe. Wothe ũkũ-applyaga ekũ-applyaga tondũ ena thĩna. Matikĩonaga othe tondũ no twĩthiaga mchunjo, tũgakĩmachunja, tũgatigwo na tũkambĩrĩra ciana cia ndigwa, ciana cia ngũria. Tarĩu nĩ ngoragwo na scholarship program ya ciana makĩria ma 600 arĩa hete full scholarship. Mwana ũcio nĩ acio ũragweta, mwana wa ndigwa, wa ngũriai, nĩ mũgĩ, areragwo nĩ cũĩ na mangĩaga gũthomithio ciana icio itingĩgathoma. Ta rĩu arĩa marekire KCP, KCSE last year, more than 90% ya ciana iria tũrasponsete nĩ marathiĩ university. Ah, good. Rĩu wambie kũ project ciana icio mĩaka ĩngĩ 10, mĩciĩ ĩrĩa maumĩte thĩna nĩ weka atĩa? Nĩ thĩna ũgakorwo wĩ mũthiru. Thĩna nĩ wathiru. Haya, ũcio nĩ CDF gĩthomo. Gĩthomo nĩ twatakwo wega. Ũndũ ũngĩ ciĩkaga nĩ ũrĩkũ? Development ĩno, tarĩu maĩ mau ũraigua nyenjete, Maĩ, ehe. Nyenjaga cukuru, it must be within a school community. Nĩ gwĩka projects ta icio nĩ cigũteithia community, no rĩu nĩ wamenya tondũ wa watho ndũngĩenja maĩ mau nja ya cukuru. Rĩu wamenja cukuru rĩ, Ĩ, rĩu nĩ gũtuĩka nĩ part ya gĩthomo tondũ nĩ ciana ũrahe maĩ. Nĩ mekũnyuo nĩ community. Rĩu akĩmahe community, tondũ gũtirĩ mũndũ gũkũgiria kũhe community maĩ, no kĩwatho nĩgetha ningĩ ndĩgatuĩke audit query, ũgakĩmenja within school community tondũ it's also Tondũ mũtirĩ etĩkĩrie, maĩ nĩ ma gavana. Exactly, maĩ nĩ devolved, ndũngĩenja na mbeca cia CDF. Haya, ehe. Ingĩruta maĩ mau nja ya gate hau atĩ makorwo me nja wa cukuru, rĩu nĩ ndambia gũtegerio gũkũ nĩ atĩ Nĩ atĩ ũgũtwarwo- nĩ tũrahũthĩria mbeca cia thirikari ũũ. Nĩguo. Haya, he ũndũ ũngĩ mwĩkaga nacio? Mbeca cia CDF, ũndũ ũngĩ twĩkaga nĩ tũkona tũbeca 2% ithiaga kũrĩ environment. Ta rĩu ũngĩthiĩ Kinangop, mbeca citũ cia environment nĩ ũgũciona macukuru-inĩ tondũ tũgũrĩte matangi ma maĩ, tũgeka water harvesting every year. Nĩ twakagĩra macukuru maitũ, I have more than 150 schools, tukama distributera matangi ma 10,000 liters. Gwĩ cukuru tũhete matangi merĩ, tukamakĩra base na water point. Haya. Ehe. Harĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga na mbeca icio. Gweta. 2% ĩthiaga kĩndũ gĩtagwo sports. 2%? 2%. Kamũ kamaya tũnini atĩa? No regulations iria cihana mbeca citũ cikoragwo Yani mathako na nĩguo ciana cingĩhire cia gũtha. Rĩu kwetha rĩu constituency ta Kinangofu, rĩu watara ũrĩa igana, 2% ndigagwo nĩ nyongagĩrĩra mbeca ciakwa. 2% ya mirioni 120 nĩ mbia cigana ici? It's quite little money, ũkaga kĩndũ 2.7 million. Tũbeca tũnini mũno. Iria tũhetwo 137. Wĩkĩte atĩa nacio? Nyongagĩra hakuhĩ 1 mirioni yakwa mbeca-inĩ ciakwa nĩgetha hote gũthakithia mĩthako within the whole constituency, ngamagũrĩra uniform, nga make sure atĩ anake aitũ nĩ maracindana, just to keep them busy. Na we have been doing that all the time. Rĩu mbeca cia CDF cikoragwo ci structured wega mũno. Ona ti mbeca mũndũ angĩ misappropriate. Aca. Wĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki nĩ ũkũhota kũrũmĩrĩra mbeca icio. Nĩguo tugaga ona mbeca cia county ici tũheanaga cigerie gũkorwo na structure ta ĩyo ya CDF, such that wa propose project, ona kuga nĩ ũmĩcenjie, ĩkamba ĩgathiĩ through the due process ya approvals, na mbeca icio cigakĩhũthĩka na ũigĩrĩrĩki wa igũrũ mũno. In fact, audit queries iria cirehagwo thĩinĩ wa CDF, Kamau, nĩ ngwenda ũnyite haha tondũ nĩ nyonaga audit reports. Audit report ĩngĩrehe kĩũria kĩa mbeca cia CDF, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca cia basarĩ nĩ ciaheanirwo no marithiti matiacokirio. Ũguo tũtiũĩ kana mbeca icio ciakinyire cukuru. No mbeca ta rĩu ceki ĩngĩandĩkwo ya cukuru, tuge ta Magomano Girls, ona mangĩaga gũcokia rithiti, gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩtwara mbeca icio. Aca. Ũguo akorwo auditor ndenda kũrũmĩrĩra, no athire rĩu o Magomano Girls one kana mbeca icio nĩ ciakinyire. Ciakinyire kuo. Tondũ rĩngĩ at times aciari rĩngĩ nĩ magaga gũcokia marithiti atĩ maheo ceki. Audit query ĩngĩ yũragio nĩ project ĩno augĩte ũreka kĩrathi na kĩrathi, mũgĩcenjia activity, mũkiuga mũtigwaka kĩrathi, mũgwaka laboratory, mũgĩaka mũtarĩ na approval ya board. Those are the kind of audit issues iria cirehagwo, no igua ti atĩ nĩ mbeca ciora. Aca. Nĩ activity yace yacenjia. Yacenjia. Na na mũtirĩ agirie no ũndũ nĩ ũcenjagio. Ũndũ exactly. Na rĩngĩ board ĩgakorwo nĩ ĩra take long na kĩndũ kĩu kĩna bata. Haya, wa mũico nĩgetha tũikĩrie ĩ kĩrĩa ti yanyu, security. Exactly, na security nĩguo ngwenda gũkwĩra, na security ĩkorwo itũ nĩ twakaga maobici ma cibũ kana borithi, no rĩu kĩrĩa gĩatũma njage gwĩkĩrĩra ũritũ nĩ tondũ o mũndũ kũrĩ need ĩrĩa ĩkoragwo ĩ gwake. Ta rĩu gwitũ issue ya borithi, it's not a big issue atĩ tuge tũtigwaka cukuru, tũgwaka borithi. In fact, nderĩte andũ aitũ, handũ ha gwaka borithi, reke twake macukuru ciana cithome, tondũ ciana ciathoma waganu nĩ ũgwĩthirathira. No nĩ tũgĩkĩgeragia hanini ũguo tũgagĩakĩra macibũ, especially ta rĩu gwakwa every financial year tũrama allocate mbeca nĩgetha tũmakĩre maobici tondũ macibũ nĩ andũ a bata mũno thĩinĩ wa matũra. No nĩ mũkoragwo na thĩna mũingĩ mũheci, tondũ rĩrĩ he andũ ndathire ĩ waka borithi rĩ, atĩ ũrenda andũ manyitwo. Manyitwo rĩu katarĩ wĩra. Aya, waka thibitarĩ rĩ, ũrenda tũrware, waka mocarĩ rĩ, ũrenda andũ makue. Ũkarigwo ke twambe tũingĩrie. Twĩna mwecimi wa Kwenya, mũmbunge wa Kĩnangobu, tũracokereria. Good, thank you. Studio twina mheshimiwa Kwenya, mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa Kĩnangobu, na nĩ ararũgama o rĩngĩ gĩthurano kĩa mweri wa kanana, na thikũ ithiĩte mũhesh. Matukũ mathiĩte mũno. Tũtigĩtie thikũ nini mũno. Twatigia matukũ 90, about 94 days or thereabout. Nĩ ũrona ta nĩ mũrutĩte wĩra to mũhũragwo Jubilee atĩ anga mwĩha kĩwĩra Jubilee? Hena ũndũ ũmwe ndĩrekire, Kamau. Kuma rĩrĩa twarutire gũthurana gwitũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wetĩkĩra kũ publish kana kuonania scorecard ya wĩra ũrĩa mũndũ arutĩte, ũka list mawĩra marĩa mothe ũrutĩte na marĩa mamwe, tondũ ũngĩhota gũkĩ list mothe. Mothe, marĩa meini meini. Na niĩ ndĩrera andũ aitũ biũ biũ, akorwo mũthuranaga nĩgetha mũrutĩrwo wĩra, nĩ mũbatiĩ mũndũ wothe ũragĩthurĩtwo ambe acokie macokia ĩ mũrathurire mĩaka 5, ũyũ nĩguo wĩra ndĩrarutire ĩ tũkĩambĩrĩrie hau. Kana ndamwĩrĩire gĩkĩ na ndĩraderivire. Ĩĩ, na kĩrĩa gĩtanahinga rĩ, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna, tondũ maũndũ nĩ maingĩ, mũndũ nĩ eranagĩra na ũkaremwo nĩ kũhingia, tondũ rĩngĩ watho nĩ ũgũcenjia kana hau gatagatĩ-inĩ gũkagĩa na mathĩna ta marĩa mararĩ kuo ma COVID. Ũguo mĩtaratara ĩgacenjia, gũkagĩa na corruption thirikari-inĩ, rĩu no ũkĩendaga kũ-deliver ũndũ ũgatuĩka nĩ watĩra. Na noguo na mĩciĩ gwitũ gũkoragwo, rĩugaga nĩ ũgwaka mũciĩ na ũgaita mahiga na ũkambĩrĩria gatagatĩ-inĩ kau rĩ, Wo, ũkaiya ũndũ ingĩ. Ũkagĩa ndwari, rĩu mbeca nĩ ũgũkĩamba gwaka kana ũkwamba gũcugurikĩra ũndũ Ũgũcitwara ũrĩa urgent. Thibitarĩ. Ĩĩ, ũguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno twĩkĩte. Ta niĩ hakwa nĩ ndĩrakena ndarora thutha kũrĩa tumĩte ta constituency. Niĩ ngĩingĩra, Kamau, Kĩnangobu, we nĩ ũĩ gũtiarĩ rami tiga ĩmwe tu ya kuma harĩa flyover gũthiĩ Engineer, gũtuĩka nĩ ũgũthiĩ kinya kũndũ gwĩtwo Karau. Ũmũthĩ ũyũ tũraria ũhoro wa barabara makĩria ma mũgwanja. Kilomita ta cigana? Well, nĩ ngũbatara time nĩgetha hote gũ quantify, but I can tell you kilomita icio ciothe cingĩtuĩka nĩ cigũkorwo, it's not less than 200 kilometers. Ah, okay. Cigũteithia. Koguo ici twĩragwo ciakĩtwo nĩ Jubilee kilomita 10,000, gwaku kwĩna Not less than Nĩironeka. 200. Na ndeto icio nĩcio cirĩ ciama. Ta rĩu Engineer town, tondũ nĩnjũĩ nĩ ũmĩũĩ, nĩ tĩri mũtheri. Contractor thaa ici ĩ site kwa mũthuri wĩtagwo Itha wa Ndĩki harĩa Dima College, Dima School, agĩaka site nĩgetha athiũrũrũkĩrie Engineer. Na rami kilomita 40, 40 kilometers of tarmac, nigetha twambatĩrie Engineer Town ikĩro. Ĩtĩ ũtuĩka Tuĩke taũni ya municipality. tĩri. Ĩĩ. Tũtiarĩ na college ona ĩmwe. Ngĩingĩra twĩna igĩrĩ rĩu, twĩna Kinangop Technical Training College. Ndaingĩra ũguo ndamĩharakicire within one year ngĩmĩrĩkia, tondũ nĩ yambĩtie gwakwo nĩ thirikari. Ngĩkĩra mbeca cia CDF, ndigwetera mbeca cia ministry, tũgĩcoka tũkĩmĩhingũra. Kwĩna ciana na arutani makĩria ma 25. Andũ arĩa marateithĩka no acio aitũ a Kinangop. Ngĩambĩrĩria cukuru ĩgwĩtwo Kenya Medical Training College harĩa Tulaga. Nĩ ũngĩhetũka hau nĩ ũkuona cukuru mũthaka Nĩnguonete mũno message tũraka hau. ĩyo, ĩĩ ĩĩ. KMTC ĩgũkorwo arĩ game changer thĩinĩ wa itũra rĩu ritũ, tondũ kuga atĩ nĩ hegũkorwo na arutwo ta 1,000 marathomera itũra rĩu, nĩ twacenjia economy ya itũra rĩu. Consumption nĩ irio iria cirarĩmwo cirĩrĩagwo cukuru-inĩ ĩyo. Ciana cia cukuru nĩ ciendete kũgũrania tũmaũndũ. Engineer Town ĩgũkorwo ĩ very vibrant. Ngĩingĩra Kĩnangobu tũtiarĩ na irrigation scheme ona ĩmwe. Twĩna ĩmwe ndĩku, ĩtagwo Upper Gĩtwe. Na niĩ nĩ mũtwari proposal kũrĩ ministry. Ngĩrũmĩrĩra budget, tũgĩkĩra mbeca cia budget ĩrakwo National Irrigation Authority, twamĩhingũrire last year. Hena ĩngĩ ya Mũtonyora, Mũtonyora C, he ndemu ĩ hau nene mũno, twetereire mbeca nĩgetha tender ĩyo ĩkwo, nayo irrigation scheme ĩyo ĩrutĩrwo wĩra. Ngĩingĩra ndakwĩ ũhoro wa boreholes, kũndũ kwarĩ very dry. Ngĩthiĩ kwĩ PS wa maĩ ũgwĩtwo Joseph Irungu, akĩhe boreholes imwe. Iria ingĩ ciroka ndĩraheo nĩ Sicily Kariuki rĩrĩa ararĩ waziri. Kinangobu area cirarĩ very dry, rĩu nĩ iranyua maĩ, onakorwo tũtirĩkĩtie tondũ we still have a challenge ya kũndũ kũngĩ gũtarĩ maĩ. Haya. Ũguo kwĩ mawĩra maingĩ mũno. Macukuru maitũ ũngĩthiĩ Kamau, andũ mararuta ciana ciao private schools magacirehe macukuru maitũ ma public, tondũ ũndũ ũmwe ngoretwo ngĩka, ngoretwo ngĩthiũrũka macukuru maitũ mothe. In fact, cukuru no ĩmwe tu itarĩ ndĩrathiĩ mĩaka ĩyo 5 ngoretwo kuo, na nĩ cukuru ĩgwĩtwo Mũgumo-inĩ. Nĩ ingĩathire mwaka wa 2020, tondũ wa COVID ihinda rĩu rĩgĩkundera. Nĩ ngũthiĩ kuo tondũ kwĩna project nayo ya kũ renovate. Macukuru maya mangĩ mothe, gũtirĩ cukuru itacerete. Na finally, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩu, bwana Kamau, nĩ atĩ mean score ya primary school citũ ngĩingĩra yarĩ 220. Ũmũthĩ ũyũ tũkinyĩte up to 260 something. Ũguo we are on an upward trajectory, gĩthomo gitũ gũkĩambatĩria, tondũ nĩ njugaga to gwaka tu, reke twagĩrĩrie gĩthomo gũtuĩke ciana citũ nĩ irahĩtũka. Aya, thengio mheshimiwa. Kiu kiuma gĩa kwĩyaka, gĩa kwĩyaka, tondũ nĩ ũgĩtĩkĩrire gũka. No ndĩna mũndũ wĩtagwo Saimo wa Strawberry, aranjĩra, Kamau, ũrĩa mheshimiwa Kwenya, gwathire atĩa ũhoro wĩgiĩ iganda? Nĩ weranĩire iganda ũgĩka campaign, na atĩ nĩ wamũimire thitima kwa ngũrũka, itũra rĩa gwitũ kwa ngũrũka. Kaĩ Mũhesh watũimire thitima na nĩ watwĩrĩire iganda ũgĩka campaign? Ũhoro wa ma nĩ ũcio. Let me tell you, leadership nĩ kĩoneki, na kĩoneki gĩtihingaga na thikũ 2. Ta rĩu ngũria atĩrĩ, bwana Kamau, President Uhuru Kenyatta rĩ, tũkĩingĩra mbunge, tondũ niĩ ndaingĩrire na manifesto ya Jubilee, nĩkĩo ũraigua akĩaria ũhoro wa iganda rĩ, wambe ũkanyitaga atĩ o kĩama nĩ kĩrĩ agenda ciakĩo. I was campaigning on that platform ya kuga atĩ twĩna big four agenda. Kĩndũ kĩa mbere nĩ manufacturing, icio nĩ iganda ithi tiguo, na ũrĩa twakĩragia ũhoro wa healthcare, tũkaria ũhoro wa wa irio, wa food security na housing. So iganda, that is the way to go. Kiu nĩ kĩoneki twĩ nakĩo na gĩtingĩkua, tondũ akorwo nĩ tũgacenjia matũra maitũ na economy ya matũra maitũ ĩcenjie kũrĩa tumĩte, then no mũhaka twĩcirie ũhoro wa value addition, nĩgetha waru icio citũ ciarĩmwo igatigaga kumĩrio mũgũnda ciroretio thoko, tũgoka tũga clog thoko na irio ciumĩte everywhere rita rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa kĩmera kĩrĩ igũrũ. Mbei ĩgathiĩ thĩ. Mbei ĩgathiĩ thĩ. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatarĩrĩra tũgĩe na iganda, either kana cigũkorwo ci cold storage first, nĩgetha tũkahota gũstore irio citũ ciauma mĩgũnda. Kĩoneki kĩu kĩrĩ oho, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũbatiĩ ningĩ twĩcirie ũhoro wa watho. Iganda ona tũkĩendaga gũciaka rĩu, ithuĩ twĩ national government, ũrĩa tũgũteithĩrĩria no policy. Ũhoro wa implementation na gwaka nĩ county government, tondũ iganda nĩ ciatuĩkire devolved, na nĩkĩo njĩraga andũ makaroa gatiba, to maũndũ maya mathiaga macenjetie kahora o ũrĩa matukũ marathiĩ. Ta rĩu gũtirĩ kĩganda kĩngĩakwo nĩ national government atĩ gĩakwo pasi, na nĩkĩo tũraria ũhoro wa kũ revive cooperative societies, tondũ society ciatuĩka revived, Nĩo megũkorwo marĩ ene iganda icio, tondũ nĩ cibatiĩ kũgũnwo nĩ mũingĩ. Na nĩ njũĩ county government harĩ o maũndũ mareka, no ũrĩa maũndũ matangĩka rita rĩmwe. Thabarĩ ĩyo nĩ ndaihu, tondũ menya thaita citũ nĩ ciakuĩte. Gũci revive na kũ build capacity. Ta rĩu hena kĩganda kĩrakwo kũrĩa Karau nĩ governor, kĩa waru. That is what we are talking about. Iganda icio tweranagĩra, tondũ twaragia the same language na governor Kimemia. Ti rũgano atĩ rwa maheni rwa siasa. Aca. Aca, nĩ kĩoneki. Ta rĩu ũngĩciria ũhoro wa Martin Luther King, Martin Luther King auga, "I have a vision," no kĩhingo gĩake, kĩroto gĩake gĩokire 50 years after. Gĩkĩ gitũ gĩtigũikara ũguo, but that's the vision, that's where we need to go. Na Aya. tũrabatara tũkorwo na leadership Nĩguo. Ĩna kĩoneki, to kuga nĩ ngũmwakĩra bara na nĩ ngũmwĩkĩrĩra thitima. These are simple issues cia gwĩka. Ta They are haya obvious. Ũhoro wa thitima ya kwao itũra. Thitima yakwa ngũrũka, no ũrĩa waigua ngĩkũhe rũgano rwa thitima ũrĩa ciĩkururĩtie, tondũ ici mbeca cia thitima ti tũkoragwo nacio pasi. In fact, ona ndũbatiĩ kwĩra mũmbunge atĩ nĩ ũregete gwĩkĩra thitima, tondũ ti mbeca akoragwo nacio atĩ enacio ciothe hau ĩkĩre thitima kũrĩa guothe gũtarĩ. Kwĩna kũndũ kũingĩ mũno twĩkĩrĩte. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Mbarũkũ, nĩ hakuhĩ na kwao, ruti icio nĩ ũgũkora kwĩ kũndũ tũrekĩrire thitima. Ndĩmwĩraga atĩrĩ, mũndũ wa Strawberry, wona thitima yekĩrwo kwa neighbor rĩ, ũmenye mbeca cioneka tũtigũcoka kwa neighbor kũu tũrekĩrire, tũgũthiĩ kũrĩa gũta Gũtarĩ. Gũtarĩ. Rĩu wa Strawberry, rĩu ũkĩhorere, weterere, uge nĩ kwega gũkĩra ũrĩa kũrarĩ tene, tondũ nĩ ũronire kwa Mbaruku nĩ kũragĩire. Ona kũu kwanyu no cigũka. Haya, good. Atĩ ũria mheshimiwa Kwenya, ikĩngĩ cia thitima gĩtirĩ na Gĩtite. Na gĩtite. Gĩtite. O gĩtite. Ĩĩ. Nĩ ciakĩ gũtarĩ waya atĩ ciũkaga arabu ikeherio? Exactly, tondu na ndĩrarĩ na he mũkũrinũ tũrarĩ nake watokorwo no ũroria kĩũria kĩu, akĩnjũria the same question. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, Ũyũ ti mũkũrinũ, ũyũ ndarĩ na kĩremba. Ĩĩ, togo nĩ mbica nacio cikĩrĩ o maũndũ maingĩ. Ngwenda gũkwĩra atĩ mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩkĩo waigua ndagweta tũrarĩ nao Kĩnja water project, na nĩ maroria kĩũria kĩu, na ndĩramera issue ya gĩtite noyo waigua ya Gateway. Mokire magĩita materials, magĩcoka rĩu tondũ nĩ maga kũrĩhwo na nĩ marenda kũrĩkia project kũrĩa kũngĩ menacio o within Kinangop, makiuga materials ici tũraitire haha, reke tũcioe tũthiĩ tũrĩkie project itũ nayo haha ĩ, nĩgetha tũrĩhie. Twarĩhwo rĩ, no megũka tondũ no mahetwo project ĩyo ya gĩtite. Na andũ magĩtĩkĩra ũguo? Ona mangĩrega, rĩu materials icio menya nĩ cienda the Material custody. irehetwo gwitũ. Ona ciarehwo ti cianyu. Nĩ kũhe ũhoro wa contractor. Contractor nĩwe ũkoragwo akĩbanga wĩra wake. Kenya Power ingagĩrĩra, nawe ũkaingĩrĩra rĩrĩa ũkerwo project ĩno nĩ yarĩka, nĩ yanyu, nĩgetha contractor arĩhwo. Mũtingĩrega mũrĩ ta itũra? Andũ nĩ maregaga. Ta rĩu gwitũ tuone rami nĩ yarehwo, tuone kamburo nĩ cioka arabu cigĩrwo. Andũ nĩ maregaga, no rĩu mwarega mwandirĩ project yanyu gũtuĩka implemented. Tondũ akorwo rĩu contractor egwĩkaga ũguo nĩgetha athiĩ ĩkĩre handũ hangĩ arĩhwo rĩ, aga gwĩka ũguo, ũmenye cigũgĩikara o hau kinya hĩndĩ ĩrĩa agakĩona mbeca. Rĩu these are some of the challenges. Ngwĩraga gũtirĩ wĩra mũritũ ta ũteti-inĩ ũyũ witũ, tondũ ũmenye ikĩngĩ icio ciarehwo icoke ikuo, mũndũ wa kũhũrwo nũ ĩĩ Kwenya ararehire ikĩngĩ haha, areheria. Areheria, aratwara kũrĩa agĩthuragwo. Nĩ Andũ mĩario ĩyo ndĩagaga na Mheshimiwa nĩ wothĩagwo. Haya, wa mũico nĩgetha uge ũhoro, mheshimiwa Kwenya. Ah, siasa ya kaunti yothe ya Nyandarua, ndiũĩ ũramĩona atĩa. No twetereire gũkĩheo rici arĩa othe marakĩhĩtũkire, arĩa o kĩama kĩrarũgamia ũ, na ndĩroria ciama ciothe ti mwĩtĩkĩre gwĩtwĩra rĩu nĩ ya nĩgetha tũ na ithuĩ tũkahota gwĩbanga wĩra witũ, tondũ kũngĩ no ũthiĩ kuga nĩ ng'ania wĩna tigiti, rũciũ ũkaĩrwo ti ũcio, rũcinĩ tigiti uma na ũyũ, hwainĩ wĩna ũyũ, Sunday tigiti warĩ na Njoroge, Monday wĩna Kamau. Rĩu nĩ ndĩrenda ciama ona magĩtuĩke atĩ rĩu itakĩũĩ siasa ya Nyandarua kwa ujumla mko namna gani? Rĩu ngwĩciria rĩu ũguo ũrauga rĩ, nĩ kũrarĩ na ũguo tigiti ũgakorwo wĩna ũyũ ũmũthĩ, rũciũ ũgakorwo wĩna ng'ania. No rĩu ũhoro ũcio nĩ ũragĩthirire, tondũ deadline yarĩ 2 mweri rĩrĩa kwarĩ na ũhoro wa kũ-resolve maũndũ mothe ma political parties disputes, nĩ ũrakĩrĩkire. No na warĩka, andũ nĩ mathiaga igoti-inĩ. Mũndũ angĩthiĩ igoti-inĩ a appeal any decision ya political parties dispute tribunal, no ũhoro ũcio no ũtuĩke overturned. Rĩu no ihinda rĩkĩrĩ oho, na ndireciria gwitũ Nyandarua nĩ ndonete ũndũ wa mũthemba ta ũcio, tondũ ciama iria cirekaga wamũrani na njĩra ĩrĩa marahũthĩrire, akorwo nĩ kĩama kĩa Moses Kuria gĩkĩ gĩtagwo kĩa chama cha kazi, Marakĩheire mũndũ wĩtagwo Speaker Ndegwa, na tuĩka ndaiguĩte kwĩna ngahĩha mũno. Ĩ nĩ okire haha na agĩcokerio. Ĩĩ. Ĩĩ. Oka rĩ, rĩtwa rĩatũmirwo e gũkũ mamuona. Kĩama kĩu kĩngĩ nakĩo no maraheanire, marakĩhe mũndũ ũrĩa marakĩheire. Kĩama kĩa Jubilee nakĩo marahe mũndũ ũgwĩtwo Francis Kimemia, maraiguithania na Cecily Kariuki. Gĩtĩ kĩa governor, that is gĩtĩ kĩa senator, mũndũ ũraheirwo kĩama kĩa Jubilee nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanyingĩ ndagĩtarĩ ũguo. Na rĩu tigiti cia ciama cia, I mean, cia bunge ciothe ciraheirwo the incumbents arĩa makoretwo mekuo, tondũ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩretĩkia ũhoro wĩgiĩ continuity ya leadership na ability ya atongoria arĩa mekuo gũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Aya. So ũguo nĩguo kũhana Nyandarua, na gũtirĩ na ngahĩha, na nĩ tũrera andũ aitũ mamenye ciama ici ũraigua atĩ cingĩhĩte ũguo ti hĩndĩ cioka rita rĩa mbere. Ndĩroririe andũ atĩrĩ mũthenya wa ira, ndũĩ gũtirĩ kũndũ kũrĩ ũhinga ta thĩinĩ wa ũteti. Mũndũ akorwo ndanaruta wĩra rĩ, mĩaka ĩyo 5 rĩ, ena jaketi ndune rĩ, gũtuĩke nĩ acenjia jaketi ĩkĩre ĩngĩ ya yellow rĩ, no acenjia mũndũ nĩ acenjia kana no ũrĩa ũcio ũtararutaga wĩra ithĩ tiwe wacenjia nguo ekĩre ĩngĩ. Tũgakiũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ acenjia rĩ, rĩu nĩ ekũruta wĩra? Tondũ ndanakĩruta wĩra na ĩyo arekĩrĩte mbere. Tiga Nũ ndĩmũgiria. Ũrahenio. Tiga ndĩmũgiria gũcokia, ningĩ agũcokeria, no rĩu hau ndĩmũiya mũgambo ndingĩgũcokeria. Ũkiuga ũhoro mwecimiwa rĩ, wacoka kĩnango rũgendo rwega na ũtetere ayuthi a mũrũngarũ maranjĩra atĩ matũraga manyitagwo nĩ thigari makĩragwo nĩ sambaya. Mũrũngarũ youths maranyitagwo, kũhũrwo, kũnyarirwo, makĩragwo atĩ nĩ sambaya. Ũmatetere Nĩ mũno. twarĩtie mũno ndeto icio, by the way, ũhoro wĩgiĩ yuthi, na tũgakĩmera nao makoragwo handũ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. No nĩ gũkoretwo na cases cia reportetwo cia harassment, na especially andũ a motorbike, na tũkĩgeria tũkĩresolve ũhoro ũcio. Ndirikana hĩndĩ twarĩ na baratha harĩa memo na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka addressed. Na tiga rĩu nĩguo marakĩnjĩra nĩ tũkũrora, tũkĩrore akorwo hena gathĩna kangĩ gagĩũkĩte, rĩu tũkĩone ũrĩa tũgũkahoreria. Asante, thengiũ mũno mwecimiwa, no ndĩgwĩta rĩngĩ. Nĩ thengio mũno. Ũkĩũka Ndakena mahe mũno. ũhoro. Nĩ ndakena mũno kana wa Kang'ethe. Nĩ ũkoragwo na show njega kũinform andũ aitũ, tondũ nĩ wega andũ aitũ matuĩke informed. Na njũkire andũ a Kĩnangobu ngatho nĩ mweke ũcio mũhete wa kũmũtungatĩra. Rekei tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra, rekei tũrore kũraihu, tuone kũraihu, tũtikone siasa cia mũthenya tu wa gĩthurano, tuone matukũ mau mangĩ, mĩaka ĩyo 5 tũtagakorwo na hinya wa gũthurana ũrĩa gũgaikara. Asante, thengiũ mũno. Nĩ mathaa mathira, ti ciũria ciathira, ciũria iria ciaha nĩ nyingĩ makiri na makiri, no ithaa nĩ rĩa rega, koguo mheshimiwa rĩngĩũka o rĩngĩ. Mwĩroreri, njĩtĩkĩrie tũkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji atwarithie na mbere ndereti thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ, na megũkorwo makĩria ũhoro wa wandĩki wa mohoro no memerekia wĩgwete kana ũrĩ na ũigĩrĩrĩki, na megũkorwo na Commissioner Paul Gathoni wa kuma kũrĩa kwa MCK. Rĩu mũngĩenda gũthitanga no mũthitange. Aya nĩ anene aitũ. Rĩu nĩ ngũrora mũno message-inĩ ya maratũma gũthita, tondũ rĩu mũngĩthitanga na rũciũ no mũgabatara rĩ hau atĩa. Otherwise, thengiũ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire no mehemehe. Mehe mehe.